Nigikeno na ndohio cukuru-ini wa Umoja Limuru, arutwo na arutani magikenerera kurugurio kwa mubango wa kuheo irio cia muthenya thukuru-ini. Mubango ucio ruguritio ni mũmbunge wa Limuru John Kiragu, kuria ataririe gitumi kinene kia wabici yake kukinyaniria makiria matura-ini maria aciari aingi matari na uhoti munene wa kimbeca. Tutithiaga ati kwira muciari kana thukuru no mwaka mari ni kwaria nao magatwira ithuĩ ni turenda program ino na riu twina ciana 3,500 iria ciambiriria mubango wa irio. Kuringana na Kiragu, augite ati kioneki giake ni gutigirira arutwo othe thukuru-ini cia secondary cia kuinuka oro hamwe na iria cia muthingi guothe Limuru ni ciakinyirwo ni mubango ucio mbere ya mwaka uyu guthira. Ciari ao ni aria marutaga wira guku macani-ini kana ni bici cia madozi guku Tigoni, no tukauga ciana ici nacio no ciana citu na tutingĩenda ciurire tondu aciari ao matikorwo mena hinya. Mubango ucio gitugirio na njira nene ni arutani mathukuru-ini macio, guku makiuga arutwo aingi ni megukinderia mathukuru-ini na uguo kuhota guthoma uria kwagiriire. Uyu haha ni mwalimu munene wa thukuru wa secondary wa Umoja Tigoni. Uyu wa kuhe ciana basari na gwacoka gwatuika ni marire ya thukuru through tap to eat program na gwatuika marirehaga ciringi 1,000 o tamu. Mubango ucio ni uguteithia thukuru ciukire, ciana nyingi cikorwo i thukuru na mathukuru maya ma day ma improve na magie na moimirira mega ma githomo. Gicigo bunge kia Limuru ni kimwe kia icigo iria ikoretwo na icagi nyingi kurumirira migunda minene ya macani ta kia Waroga, Karaji, Misiri na Kamirithu, na uguo arutwo aingi maumite family itari na uhoti munene wa kimbeca. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.